Good lovers become bad friends. It always starts with pleasure, but it ends. Mr. Geduka, you are my lawyer. Na ndirenda mataro mako. Bwana James, urenda kumenya ate? Mundu angihira mutumia wene ihuri. Thutha ucio no oe ciana ici. Yes, no kuhotekeke, but it depends na situation ile. Roraha, Mr. Geduka. Situation ile ndinayo. Ndina ciana igiri kuma kwi mutumia wene. Na riu uguo turaria haha, muthuri wake ni muku. No mutumia wake ni aragete koimana njoe ciana ici. Koguo ndirenda kumuthitanga. Mr. James, no amenyaga mutumia ucio ni muhikie mutanambiriria wendo nake. Oh yes. Ni ndoe muthuri ucio ari murata wa ona ari murata wako wa gitikia mbere. No mari na thina wa kugia ciana. Nie na mutumia wake tukiguana ndimateithie kugia ciana. Koguo intention yaku yari ya guteithia muratagu agie ciana. Na niki kiratuma wende ciana icio riu? Ota uria ngwirire Mr. Geduka, undu ni private. Na ndingitikira kuga igoti-ini ati ndendaga guteithia murata waku. Bwana James, uyu ni cira muritu muno gucira tondu hari na andu eri marahusika. Bwana James, hena ciana. No mundu uria wina bata muno cira-ini uyu ni nyina wa ciana ici tondu nowe ungimenya muturire wa ciana ici. Nawe no onanirie ati mutumia But I'm their biological father. Ndeitha wa ciana ici. mutumia angirega kuiguana nawe ndungihota kuprove ati ni waitha wa ciana icio. Angirega ati ni mwari na lafafea nake. Okay, we kindu gitagwo DNA. Ingetia DNA test na no determine no Ciana ile underage igoti utingimoria ciuria na no nyina ungitikira mathimu angirega igoti ritingimoforce. No muhaka gukorwo na njira ya gucira cira ucio. No muhaka ciana icio ituike ciakwa. James, the fact that no waitha wa ciana icio to muhaka uheo custody yacio. Muthuri ucio ona e mukuo ena right ya gukorwo ni waitha wa ciana icio ona nginya by adoption. Ari muthuri wa nyina wa ciana icio na ciana icio igiciarwo no mahikanĩtie na kandi ya guciarwo ina ritwa riake. Koguo ciana icio ni ciake. Ciana ni ciakwa na no ngucioya. Ikiriria Bwana James, karuta ngihikia mutumia waku mugie ciana iria ciothe ungienda nake. Ureciria ni raithi kugia ciana. No muhaka ugerie muno wone uria ngunengerwo ciana icio. Bwana James, ndikwenda cira cio waku gukwa kwa ringi. No utware kwa wakiri ungi. I'm not interested in you being my client anymore. Why? Niki? Ni kuma riria unjirire uria wikite ni nyambirie guciria uhoro wa arata muno na ndamenya ati arata amwe ni giko githeri. Mr. Geduka, niguo waiga? Yes, niguo ndoiga na noguo muthuri o wothe tani angiuga angĩigua ndeto ĩrĩa wĩkĩte. Uma ndingĩenda kũrorikĩra ndu wakwa rĩngĩ ona hanini. Reke ngwĩre kuma mũthĩ ũyũ tũngĩgacemania nawe ndũkanatue nĩ ũnjũĩ ona hanini. Kariki, niki kiuru nawe? Nĩ rũgano rũu rwaku rũrathumbũra. But we wakiri na wĩra waku nĩ kũgitĩra mũndũ o wothe woka kũrĩ we. My family ni more important kuri my profession. Angĩkorwo no wĩkĩrwo kuri mutumia wa mũrataguo ũngĩka atĩa kuri mutumia wako? Ũthiĩ, you can go, but nĩ ũgitagĩra aici na oragani, don't you?
uria ureka ni ugwati gukira wici na uragani kuraga gitio kia mundu uri irima ni undu muru muno muno muno. Mr. James uri mundu mwendi muno muno. Oh yes, koguo ura prefer gushirira ekinai aici na uragani? Yes, ekinai matikomaga na atumia aratao umothie tondu mutumia yakwa yakuye guka na ndingĩenda gukorerere haha tondu ahota gwiciria uhoro wake. Please go James, uma please go away, go please James, go away, go away, leave my office, get out of my office, go away.